Thukuru-ini wa Karura mbere ya Muburo kaunti-ini ya Embu ni ndogio na nyimbo cia arutani na aciari makiamukira seneta wa kaunti ino Alexander Mundigi uria okite na uguni munene wa kumagitira irathi igiri iria cieriga gukurwo mabati ni rububo. Ciumia igiri nthiru rububo ni rwaukire rugioca irathi igiri na ni mbati cia itia cukuru muthenya ucio no ria ni akire ngimenya mbecia cindie butendekererie MP mengi makoto mena mthina ndu ambie tutendekererie no nie mwene ngicira ni kana gwikani githangande gutethia andu a Karura. Mundigi ugite ni kiboto kia mwana wothe kuthomera kigunya-ini na nikio anyitanire na thirikari na andu a wendi mwega makamubura njeki na njira ya kumuteithiriria na mabati magwaka irathi ici. Netwetikani umuthi within 15 days irathi igiri ni kuthondekwa ikugurwa mabati mpya na mbao na thimiti twike renovation nigetha ira icio ciana itwike cia kona kundu wa kuthomera. Arutani mogete kuma kubanika kwa mutino uyu aruto makoretwo makibatikana irathi-ini undu uria uthingithitie kithomo thukuru-ini uyu. Kuma irathi icio ciamburwa ni rukungi ciana icio cia cukuru ino ni irakorirwo ina thina mwingi muno wanakinya arimo tondu ciana ni cia transferirwe kirathi kingi gitatumikaga ambapo gikoragwa kina rukungu rwingi muno. Aciari magikathiriria giko giki kiatha mogete marari na kieba makeigwa ciana ciao irathomera irathi-ini icio. Twacokia ngatho muno nundu wa Seneta Mundigi guka gututethia gututhondekera kirathi kira gicuku na kira gikue ni rukungi nitoganiraga Ngai amurathime. Ciana ciatu ingiakorwo ciena thina nthuku nundu riu ana imwe gaikia uma cukuru ikithii kubokera muthanga na kiu tiguo endi wetu koguo kirathi guo gia imbwa nitwacokia ngatho muno nitwakena muno. Ebede ya mutino ucio gutire mwana wagurarire. Ngeribotera Inooro TV njitago Masi wa Dia wa Muriithi.